Ni wa AIC Eldoret, President William Ruto ni aritie rita ria mbere king'ang'a-ini ciĩgiĩ mugomo wa arigitani thutha wa thikũ 26 kuma rĩrĩa magomire, na merĩte thirikari ndĩrĩ na mbeca cia kũigana metĩkĩre gũikara kũringana na mũcara wao. The resources we have are only sufficient to pay 70,000 shillings for intern doctors. It is not a salary, it is a stipend for only 1 year, and then they will be employed. Augete thirikari ikoretwo ikihũthĩra hakuhĩ nuthu ya mbeca iria irogotaga kũrĩha mĩcara ĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ igana, na yagĩrĩirwo gũkorwo ikihũthĩra gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana. 1.1 trillion shillings every year to pay salaries and wages of the 2.2 trillion we collect. It is way above what we should be spending. President Ruto ongereire ati rĩrĩ ti rita rĩa mbere ekorete agĩtua matua maritũ ta maya, no nĩ matua megũteithia bũrũri wa Kenya kũhũthahũthĩrwo nĩ mũrigo wa mũtũrĩre wa igũrũ. Even fuel situation has improved because we have made the right decisions. I will continue the path of making the right decisions for our country, because you can never be wrong if you make the right decisions. They may not be popular, they may not be easy, but the right decisions will always prevail. Oho kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni akĩaria rĩ mwena wa Thika, augĩte rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũtirĩ na mbeca cia kũigana gũkinyanĩria marĩa mothe arigitani marenda. Thirikari nĩ releasete 2.4 billion cia kũthiĩ kwĩ doctor interns, na nikio turamoria ni wega macoke wĩra-inĩ tondu ni tu releasete nginya marũa cia interns magirwe ni ku report station ni ciao, na ngamera ati 2.4 billion no mone ati isumbesa ni nini, no tukauga atiriri thirikari thaino itingibota kuriba the 200,000 iria marenda. President Ruto ugete itanya ria thirikari ni kunyihia budget kuma ciringi trilioni 4.2 o nginyagia trilioni 3.7 niguo bũrũri ũhote gũikara kũringana na ũhoti waguo kĩmbeca. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.